tugithathaura magathiti Thaicioguo nĩ thaa ĩmwe gatigario ndagĩka 25 ũmũthĩ naguo nĩ mũthenya wa gatano na nĩ mweri kenda na maya nĩ magathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ndĩna ngathĩti ithatũ kama kawaida rũcinĩ rwa ũmũthĩ na rũgano rwa page 1 nĩ rũmwe rũgano rũrĩa rũnene mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ rũgano rũmwe na ngathĩti ciothe ona mbica nĩ ihaine ciothe ona ũngĩrora ngathĩti ĩno no wĩcirie nĩ ĩno ĩngĩ na nĩ ũhoro wa atĩ kanitha wa Catholic rĩu nĩ ũgĩte na mũtongoria mwerũ ithurano nĩ irekĩtwo mũthenya wa ira na kũracoka kũgĩa na ũkinyanĩru kũragĩa na ũiguano kũroneka ndogo ya white chimney-inĩ ya kanitha wĩtagwo Sistine Chapel na gĩthurano gĩkĩ gĩgĩũka kũrĩkĩrĩra kardinali wĩtagwo Robert Francis Prevost wa kuma kũrĩa bũrũri wa America aracoka gũkĩamũrwo nĩwe pope wa 267 nake agacoka agathura rĩtwa rĩerũ agetwo Pope Leo wa 14 ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ya People Daily gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩkĩrĩirwo ũritũ maya nĩmo mahetwo ũritũ na magagĩcoka gũtarĩrio na njĩra ndikĩru mũno hĩndĩ ĩrĩa wacoka gũikarĩra gĩtĩ ta gĩkĩ gĩa pope no mũhaka maitho mothe mathĩ makorwo magĩkũmũrĩkĩte na ũcoke we njerũ ũmenyeke kũrĩa guothe wanacera nĩ ndona nginya ngathĩti ĩkĩgeria kuga nĩ okĩte bũrũri-inĩ wa Kenya na nĩma nĩerĩga gũcera gũkũ Kenya na nĩ ngũka nĩgetha ngĩgĩtarĩria mau mothe baadaye no thaa icio gũtwambĩrĩrie na kũmũrĩka maũndũ tũrĩa managĩtarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard toguo ndauga ũmũthĩ ngathĩti nĩ hũthũ tondũ no ũndũ ũmwe atĩka no tũgũkĩgeria gũtukania na maũndũ mangĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno raiga Robert Francis Prevost nĩ amũrĩtwo gũtuĩka pope mwerũ pope wa mbere wa kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa America kaũndũ gaka karonekanire thutha wa makardinali igana rĩmwe rĩa 33 arĩa mararĩ keheri-inĩ magĩikia kura na magĩcukamĩte gũcoka gũtuĩka nĩ mamwamũra rĩu Prevost akoya rĩtwa akeita Pope Leo wa 14 makiri ma andũ namo nĩ maretereire na mageterera na hĩkĩnja wa kanitha wa St Peter's Square na maroneka magĩkũngũĩra hĩndĩ ĩrĩa Prevost aracokire kumĩra balcony-inĩ ya kanitha wa St Peter's Basilica na akĩoimĩra nĩ aroimĩrire akĩonekaga mũndũ gũkenga na mũndũ ũkenete na aramageithia na njĩra ya kũmoera moko igũrũ na aracoka aramwĩra mũrogĩa na thayũ na mũrogĩa na guoko na njĩra nguhĩ aramendethiria thayũ ndogo ya white kuonania ũiguano thĩinĩ wa ithurano ici nĩ ironekanĩte chimney-inĩ ya kanitha wa Sistine Chapel ĩno arĩ thikũ ya kerĩ ya kura ya makardinali nacio ngengere ciothe nĩ irahũrĩtwo kũrĩa St Peter's Basilica irahũragwo nĩgetha andũ magĩũke kũngana na andũ macoke mamenye kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩakĩrĩkĩrĩra na ngengere ici ciahũrwo nĩrĩa andũ maracokire kũgũthũkana marategera St Peter's Square metereire kuona no gũkorwo akiuma balcony-inĩ ũririkane kahinda-inĩ gaka gothe gũtirĩ mũndũ ũrarĩ na nja gũtirĩ mũndũ ũroĩ no riumĩra balcony-inĩ arĩ pope mwerũ tondũ maya nĩ maũndũ mekagĩrwo keheri-inĩ na magekwo na thiri nene mũno Pope Leo nĩ aronekaga ena gĩkeno gĩa gũkenga na akĩaria nĩ ararĩ na kĩririkano kĩa mwanya kũrĩ Pope Francis ũrĩa ũrĩkĩtie gũkĩhurũka nĩ aracokeria makardinali arĩ nake ngatho nĩ ũndũ wa kũmwamũra na kũmũthura pope mwerũ na ararĩtie na nduga ya Italiano no nĩ aracokire aracenjia araria na Spanish mũndũ wa mbere kũhanyũka kũruta ndũmĩrĩri ya wendi mwega nĩ president wa America Donald Trump ũrĩa ũregete atĩ nĩ gĩtĩo kĩnene kũrĩ bũrũri wa America ũrĩa ũtarĩ wagĩa na mwamũrwo wa pope ũyũ Leo nĩwe wa mbere gũgĩcoka gũtuĩka atĩ rĩu nĩ amũrĩtwo reke ngũhe hanini tu ciĩgiĩ Robert Francis Prevost kana rĩu ũrĩa ũragĩtwo Pope Leo aciarirwo September 14 aciarirwo mwaka wa 1955 na aciarirwo kũrĩa Chicago bũrũri-inĩ wa America ũguo na mĩaka 69 ambĩrĩirie ũtungata wake na agĩcoka kũingĩra order-inĩ ĩtagwo St Augustine Order mwaka-inĩ wa 1977 na mĩhĩtwa ya ũtungata nĩyo acokete gũgĩambĩrĩria kana akĩhĩta mĩhĩtwa ĩyo mwaka-inĩ wa 1981 ena mathomo we tondũ na bachelor ya science maũndũ-inĩ megiĩ mathabu ĩno nĩ bachelor ya science athomete kũrĩa Villanova University na thutha-inĩ akĩheo masters ya divinity kuma Catholic Theological Union o bũrũri-inĩ wa America kũrĩa Chicago thutha-inĩ nĩ akinyanĩirie gũtuĩka doctorate kana akinya na doctorate ya canon law na athomeire college-inĩ ya ũhunjia kũrĩa kanitha-inĩ wa Catholic mwena wa Rome akũnurirwo gũtuĩka father June 19 mwaka wa 1982 na agĩcoka gũtũmwo ũtungata bũrũri-inĩ wa Peru na agĩcoka gũtungata bũrũri-inĩ ũyũ ihinda ya kuma mwaka wa 1985 nginyagia mwaka wa 1998 kuma hau
Ni akoretwo anyitirire ikiro itiganite cia utongoria thiini wa kanitha uyu wa Katholiko na Pope Leo aroka gutongoria kanitha uyu uria ni kanitha uria munene thiini wa thi. Kanitha wa Catholic ukoragwo na ashirika matanyihiire bilioni 1.4 na aroka gutongoria kanitha uyu o hindi iria thi ina ithenge thi cia bara, o hindi ya gukoretwo na njukaniro gatagati ka maundu mangi maingi, na maya hihi ni maundu mamwe maria megugikorwo makimutanga na maria gugikorwo akimurika. Kanitha uyu ni kanitha ukoragwo na uge munene muno thiini wa thi. Macio ma Pope Leo ni maundu marikeirio na magataririo na njira ndikiru muno ni ngathiti, no tukiambiririe na mangi maria me ngathiti-ini rucini ruru. President William Ruto riu ni amurite mundu uretwo Erastus Dung ta chairman mweru wa kamiti ya Iebc. Ndumiriri ya wamuranio ni radutitwo ni munene wa utungata wa mwingi Felix Koskei, na president oho ni amurite commissioners agiatandatu aria megwikorwo magitungata thiini wa kamiti ino ya githurano. Naya ni hamwe na Anderito Moses Alutala Mukwana, na mundu uretwo Mary Karen Sorobit Hassan Nul Hassan, Francis Odhiambo, mundu uretwo Fahima Arafat Abdara, na Ani Derito Yodagweta ni uria thaici ugo no tugene registrar wa ciama cia giuteti ni egwitiga wira ucio nigetha athie kutungata wira-ini ta commissioner wa kamiti ya IEBC. Riu maritwa maya mothe ni megwicoka kuneanwo, ona kana ni maneanitwo kuria bunge no mwaka makorwo makitwarwo kuria bunge nigetha gucoka gutuika ati ni mekuyukio. Kuraneanitwo maritwa ma andu aria magirathuriro gutuika chairman, na kuraneanitwo maritwa kenda ma andu aria nao marathia guthathauranio na mathuranio nigetha macoke gutuika commissioners a kamiti ino cereirwo ni gwika maundu kamiti ya IEBC. Ino ni kamiti ikoretwo ina ngucanio nyingi muno nikio raigwa maundu mamwe ni macereirwo, koguo ino ni kamiti iguka yambiriirie wira muritu. Hari macio mothe ndagweta president niguo aracokire kugweta ritwa ria mundu uretwo Ethecon nigetha agicoke gutuika ni egwikarira kana akiyukio ni bunge ni egwituika chairman mweru wa kamiti ino ya IEBC. Uyu Ethecon ali wakiri wa county ya Turukana hindi ya wathani wa Josephat Nanok, na no tuge ati Kwamurwo gwake gutirari gutanya andu maragwetaga maritwa mama wakiri mangi maria megumo na aria maronekaga kario matongoretie mundu ta Charles Nyachani aragwetagwo ondume na uria wani wa registrar wa magoti witagwo Anna Madi, na Ethecon ena miaka 48. Nul Hassan uyu nake wa muritwo ni umwe wa andu aria atandatu aria maigiritio list-ini rita njira ya muthia biu aria gutuikaga ati kiundu giki kiao ni kiarehetwo ngucanio. Shortlisting ni ekitwo na maritwa mao magicoka gutuika ati ni mahatirwo, na kiundu giki giothe ni giacokete kurehe ngucanio. No riu kiundu kiria gigiabata haha ni ati ni turoneka ni tukugia kuna na kamiti ya gutongoria maundu ma ithurano bururi-ini wa Kenya, kamiti ya IEBC yarikia kuyukio ni bunge riu no ikiambiririe kuruta mawira macio ndataririe ngithii na mbere na maria megathiti-ini ya The Standard. Mwere wa MP wa Kasipul witagwo Ng'ondo Were ni uratwarirwo gwake mucii mbere ya mathiko maria matanyitwo gwikorwo me ma muthenya wa umuthi. Kirinde kingi nakio ni kiria yumiritie gukiamukira mwiri uyu hindi mwiri uratukinyagio kiharu-ini kinini kia ndege gia Kabude, na mwiri urakinyitio kuria Kabude strip kindu ta thaa 5 cia rucini. No turi hau andu ta 10 nio manyititwo riu uthuthuria wa njuragano eno ugithie na mbere. Were uragirwo kuri mweri 30 mweri wa kana tondu na uragirwo roundabout ine ya City Mortuary, na haha kuracoka kumenyeka wega ni hwahuri rithathi uthuthia wa postmortem, naguo ni wacokire kuonania akuire ni undu wa kura thakame muno na huritwo rithathi 5. Uria warathire Were ni mundu wakuitwo ni nduthi, na nduthi ino no macokete kuhuthira gwithara, na muragani ucio gugacoka gwikwirwo ati ni umwe wa andu aria marikitie kunyitwo. Borithi ni manyitite andu acio ndagweta 10, na uyu uratuika ati ni amuragire ni kurekwirwo ati ni umwe wa andu aria manyititwo magekuranio na maundu maya manjuragano. Borithi riu ni maroiga ati ni mahotete gucokaniriria mahinda na migendere ya muthia ya Were nginya gigoka gutuika ni arathwo, na borithi maroiga mahotete gwika uguo makihuthira oira wa forensic, na no makoretwo makirumirira maundu maria manyititwo wega ni cameras. No haha hena ciuria uhoro uyu wa Were ni uroneka guo ni uratwarwo ihenya ni borithi, na borithi gukoneka ni mararuta wira wega uria mabatie gukorwo magika, na mararuta ndumiriri ciegi uthuthuria uyu oro muthenya. Borithi ni maroka nigetha makorwo magitariria muingi wa bururi wa Kenya kuria maroretie maundu na kuria maundu makinyite. Andu makagia na ciuria na andu makarigwo haya kumbe borithi ya Kenya no mahote gwika maundu maya ma uthuthuria na njira ya mituki. Macira mamwe ma njuragano maturaga maigitwo muhohio, ona macira mamwe ma njuragano maturaga maigitwo muhohio miaka na miaka ni kuri andu moragirwo na macira mao, ona muthenya wa umuthi matire magia njira. No cira uyu wa Were guo ni uroneka korathie na mbere na kugia njira na maundu ma uthuthuria makoneka magikwo na njira ironeka kai ikinyanire. No turi hau
Ngathĩti ĩno na ĩgacoka gũtũhe ndũmĩrĩri ya borithi maroiga atĩ nĩ manyitĩte mũcinga ũrĩa naguo ũrekwĩrwo atĩ nĩguo warathire were kana mũcinga ũrĩa ũroneka nĩguo warathire no kĩũraga were. Inspector General wa borithi wĩtagwo Douglas Kanja aroiga atĩ mũcinga ũyũ nĩ wonekanĩte na meka ũthuthuria makona nĩguo warathũkirie rithathi iria ciacokire gũkĩũraga were. Borithi maranyitĩte mĩcinga ĩrĩ na meka ũthuthuria marona mũcinga ũyũ ũmwe nĩguo wahũthĩkĩte nĩ mwĩkũĩrwo ũrĩa wa njũragano na nĩguo wahũthĩkĩte kũraga were ũrĩa warathirwo ngari-inĩ yake gĩtĩ-inĩ kĩa mbere. Oho Kanja nĩ aroiga atĩ mũcinga ũyũ nĩ mekĩte ũthuthuria na magacoka kũhithũrania atĩ nĩ wahũthĩkĩte kũgera ngero ingĩ, atĩ nĩ ũhũthĩkĩte kũgera ngero ingĩ ithatũ na nĩ ũhũthĩkĩte kũgera ngero gũkũ Nairobi na no wacokire kũhũthĩka kũgera ngero o ta ici cia ndathano kaunti-inĩ ya Kiambu. Na ndeto ici igĩthiĩ na mbere, nake mũndũ ũretwo Philip Nahashon Aroko rĩu neneanĩte kũrĩ borithi tondũ arerwo nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthuthurio nĩ ũmwe wa andũ arĩa marorotwo na magakuruhanio na gĩkuũ gĩkĩ kĩa were, na nĩ ũndũ wa ũguo neneanĩte kũrĩ borithi nĩ ũndũ wa njũragano ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gũthuthurio no ndanakinyio igoti-inĩ mũthenya wa ira ũrĩa kũratanyĩtwo. Aroko aretwarĩte kũrĩa na keneana Gigiri Police Station na gĩkĩ nĩ kĩũndũ ekĩte mathaa ma ũtukũ wa iyo, ũguo andũ aingĩ nĩ maratanyĩte na makamenya atĩ gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ira no tiguo kũragĩthire. Rĩu wakiri yake nĩ maroiga akorwo akĩrekererio angĩkorwo ndegũkinyio igoti-inĩ na makoiga no nginya akinyio igoti-inĩ o na ihenya tũrĩa kũngĩhotekaga. Na Aroko ũyũ nĩ mũhũri wa biacara no nĩ gũtuĩkaga ona mũhũri wa biacara no mwana siasa na nĩ gũcokete kũmenyeka atĩ nĩ ameragĩria mata gĩtĩ gĩkĩ gĩa Kasipul. Maũndũ maya nĩ megũgĩthiĩ na mbere na gũthuthurio no mũno mathiko maya nĩ megũgĩkorwo magĩtabanio kana magĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ o kũrĩa magoti-inĩ. Ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu nake no egũthiĩ na mbere na gũikara njera kũrĩa aikĩtio Kenya thutha wa gũkorwo atĩ nĩonetwo na mahĩtia ma ngukumio na kohwo kana akanengererio kĩoho kĩa mĩaka 12. Ũũ nĩ thutha wa igoti o rĩngĩ kũrega ihoya rĩa Waititu rĩa kũrekererio na bodi rĩrĩa etereire gũkorwo agĩcokia cira wake riko. Arendaga hĩndĩ ĩno etereire gũkorwo akĩcokia cira wake riko akorwo akĩrekererio na bodi na igoti nĩ rĩraregire. Ũguo nĩ kuga no egũthiĩ na mbere na gũikara kũrĩa Kenya. Jaji araregete ihoya rĩa Waititu akoiga atĩ ihoya rĩrĩ no ta rĩrĩa rĩaregetwo hau kabere, ũguo rĩrĩ narĩo rĩtingĩcoka gũtuĩka nĩ rĩgwĩtĩkĩrwo. Jaji aroigire ndarona ũtiganu wa ihoya rĩrĩ rĩerũ na ihoya rĩrĩa Waititu atemanĩtio igoti-inĩ rĩrĩ hau kabere. Jaji akoiga igoti rĩrĩ rĩtingĩũka rĩu ningĩ gũtua atĩ rĩikarĩte thĩ gũcirĩra na gũcoka kwĩrĩcũkwo itua o rĩrĩa igoti rĩrĩ rĩatuĩte rĩenyewe. Na akoiga maũndũ marĩa Waititu araheanĩte ihoya-inĩ rĩrĩ rĩake rĩerũ rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ angĩamaheanĩte ihoya-inĩ rĩake rĩa mbere tondũ atĩ ti maũndũ atamenyaga, atĩ ti maũndũ merũ, maya nĩ maũndũ amenyaga. Koguo maũndũ maya angĩamanyitithanĩtie nĩgetha matemane igoti-inĩ hĩndĩ ĩrĩa atwarĩte ihoya rĩake rĩa mbere na hau nĩho ihoya rĩrĩ rĩake rĩerũ rĩacokire kũregwo. Ũguo nĩ kuga Waititu o rĩngĩ agacokio kũrĩa njera-inĩ ya Kamiti. Gũkũ nĩ kwe gũthiĩ na mbere na kũhoria ũcũrũ. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ũgũri wa ngari wĩ thĩ mũno kũratuĩka andũ nĩ ũndũ wa mathĩna nĩ matigĩte maũndũ ma kũgũrania indo iria itarĩ cia bata na kĩndũ kĩmwe gĩtaragũrwo nĩ ngari. Andũ matiragũra ngari. Oho nĩ kũratuĩka atĩ bengi rĩu nĩ irarega gũkombithia andũ mbeca tondũ thaa ici andũ nĩ aingĩ mararemererwo nĩ maũndũ megiĩ ũrĩhi wa ngombo. Gũkĩire nĩ ũrona andũ makĩhũrĩrwo mĩnara na andũ magĩtahwo nĩ ũndũ wa kũremererwo nĩ maũndũ megiĩ ũrĩhi wa ngombo. No mũno nĩ kũratuĩka bengi nĩ irona kaba gũkombithia thirikari tondũ nayo thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩkoretwo ĩkĩhanyũka gũkomba mbeca kuma thoko-inĩ ya kĩmbeca ya gũkũ bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa waigua thoko ya kĩmbeca ya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa marakoma kumba bengi-inĩ na we ndũngĩhota gũcindana na thirikari gũkomba. Koguo thirikari hĩndĩ ĩrĩa yathi gũkomba bengi ikona kaba gũkombithia thirikari. Magoti maingĩ kũratuĩka nĩmo matũmĩte Mũkenya thĩne na mũndũ hĩndĩ ĩrĩa thĩna kĩndũ ta ngari nĩkĩo kĩambagwo gũtiganwo nakĩo. Koguo ũgũri wa ngari ũgakorwo nĩ ũcokete thĩ na ũgacoka thĩ na gĩkĩro kĩnene mũno gĩa 21.4% nĩ kũringana na ũthuthuria mwerũ wa ũrĩa uchumi wĩikarĩte. Kũhiũka ta gũkũ kwa ngari kana ũgũri wa ngari kwĩrĩga kuonwo mwaka wa 2017 no to ngari cika. Ngathĩti ĩno raiga ũgũri wa nduthi gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩ gĩcokete thĩ na nĩ kũratuĩka ũgũri wa nduthi ũcokete thĩ na gĩkĩro gĩterĩga kuonwo kahinda-inĩ ka mĩaka 16. Tarora haha mwaka wa 2021 nduthi ciagũrĩtwo 291,500. Mwaka ũcio ũrahĩtũkire nduthi ciagũrirwo 72,800. No wone gĩkĩro gĩkĩ gĩa ũhiũku wa ũgũri wa nduthi atĩ mwaka wa 2021 ciagũrĩtwo nduthi makĩria ma 2,290
101 mwaka muhituku kuraguritwo o nduthi 72,800 ria muthia uguri wa nduthi wahiukite na gikiro ta giki ni mwaka wa 2008 nikio ndoiga nio hiukuterega kuoneka kahinda-ini ka miaka 16 maya ni maundu maria maratuonia ati andu ni mathinire biu bururi-ini wa Kenya uchumi ni uthiite na mbere na kuhorokera na muno gikire kiundu kiratuonia andu a Kenya no mathiite na mbere na kuhorokera ukia-ini andu a Kenya no marathie na mbere na guthina o rucini nginya uguri wa matatu ngathiti no reiga ni uhagukite uguri wa matatu gakorwo ni uhagukite na gikiro gia 53% ogwo andu matiragura matatu ni kuga andu matina mbeca cia kugura ngari cia biashara cia matatu naguo uguri wa turagita twa ngirigaca naguo gacoka kuhiuka na gikiro gia 67.5% otogwo ndoiga vengi ni itigite gukombera Kenya mbeca vengi rona kaba gukombera thirikari no ni wega onyite ati igoti ria ngari nario ni riongereirwo igoti ria ngari iria iguragwo ngari ciothe ikiguragwo kuma mabũrũri ma nanja ngari ikiingira bũrũri-ini ni iraguthwo igoti riria riongereirwo kuma gikiro gia 25 nginyagia gikiro gia 35% ogwo thogora wa ngari ni wacokire kugia iguru makiria na nikio andu aingi mararemwo ni kurehe ngari no haha tukiaragia uhoro wa ngari tari kindu gia bata muno kia maundu ma kuonania uria uchumi urathie ni kuga andu aingi makoragwo makiruta ta mawira ma tegithi aria makoragwo makigura ngari nigetha meyandike mawira ni kuga ona andu acio matire mawira mararuta na mwena uyu ungi no aigua nginya anake aria makoragwo meyandikite nduthi tiragurwo na ikahiuka na gikiro giterega kuonwo ihinda-ini ria miaka 16 nigutithia nigetha tugicoka turekiririe na maria me ngathiti-ini ya Daily Nation ketuhutie ngathiti ya Daily Nation no togwo ndauga maundu maria mena uritu ngathiti-ini rucini ruru ni uhoro wa Pope mweru Pope Leo wa 14 uria urikitie Kwamurwo koguo ndeto ne twamehutia ngathiti-ini ya The Standard tutikomehutia maundu megi kamiti ya Iebc ni mage me ngathiti-ini ciothe rucini rwa mothe ndamahutia ngathiti-ini yo tutikomahutia koguo ciria no hutirie o rugano rumwe ngathiti-ini ino ya Daily Nation maundu maingi rucini rwa mothe ngathiti-ini magathii ta mekuhanana no hena rugano rwa mwanya ngathiti-ini ino ya Daily Nation gutire na njanjo cia bata cia ciana iria ciretwo life saving njanjo igihonokia miturire na mioyo ya ciana ngathiti ino gutire na njanjo cia bata cia ciana ati tondu Kenya ndirihite thiri wa ciringi bilioni ona ti thiri ndirihite ciringi bilioni imwe turuma ithathatu nigetha njanjo ikorwo igiuka ngathiti ino nirekete uthuthuria wayo na ngathiti ino geka uthuthuria wayo na korire ati njanjo cia bata muno bururi-ini wa Kenya gutire na nikuratwika ati county ta 10 ona gutwika njanjo ici cikoretwo ciena unyihu thiini wa county ciothe njanjo ici gwatwika county-ini ta 10 ithirite kiavio thina uyu ni munene na njanjo ici kuratwika ona tindi cia thira atumia amwe ta mutumia uretwo Halima Pamela tu akure mwana wa Turukana ni aroiga ageire mwana wake ciumia ithathatu na ciumia-ini ithathatu mwana wake gutire njanjo ari aheo mwana wake kuma ciarwo ndari ona njanjo orona imwe riu ndeto ici igathuka makiria gwitwika ati nginya ciana imwe cia ciarirwo mweri-ini wa Januari uguo ni ciana cina mĩeri iganona na ciana ici ati itire ciaheo njanjo na ingikona ihetwo njanjo imwe igakorwo ihetwo njanjo no njanjo imwe itire ona ciona na Kenya kuratwika ndirihite thiri ndagweta wa ciringi bilioni 1.6 kuri Gavi na Vaccine Alliance nikio gutari njanjo ciringi bilioni 1.6 nicio iratuma twikire ciana ugwati-ini kundu ta Turukana atwika nginya njanjo cia polio gutire ndomeneri ya ministry ya ugima wa mwiri irerekiritwo Facebook-ini ni rwegete ati minister wa ugima wa mwiri Adan Duale ati ni uritie ruhonge ruru rwa Gavi ati rutikire na kumurika ndeto ya kumurika ngwataniro ya uteithiririo wa njanjo no Gavi koiga thirikari ya Kenya na uhinga ati ni uhinga wi haha tondu thirikari ni yui uria kwiguithanirio maundu maya megi njanjo na ati Kenya ni terenda kweheria thiini wa agreement ino ya maundu ma njanjo na Gavi tondu na mathiri ma njanjo matikoretwo makiriha Gavi roiga Kenya ni yoi maundu uria makoretwo mahana na Kenya ni terenda kweheria maundu ni maya ma njanjo na no wega ngiko ni mekweheria no makorwo makirehe njanjo nigetha ciana itigathinike no Gavi roiga Kenya ndikoretwo ikiriha mathiri maria marabatarikana nigetha njanjo ikorwo ciguko bururi-ini njanjo iria ithirite na kumwe kuratwika njanjo ici thirite biu ni njanjo ya BCG njanjo ya polio hepatitis B tetanus nere itago ya diphtheria HPV na githuko icio ni thiru o hamwe na njanjo ta cia pneumococcal yellow fever o ndumwe na malaria kuria njanjo ithirite biu ni hamwe na Murang'a na Ikuru Bungoma Homa Bay Nairobi Nairobi tikuothe ni kundu kumwe Mombasa njanjo gutire Nyamira o ndumwe na Trans Nzoia Kenya iragwo ni Gavi irute tubeca tunini uguri-ini wa njanjo nayo Gavi irute mbeca icio ingi Kenya ni guteithiririo eteithagiririo nigetha njanjo cionekane no nginyagia tubeca tu tunini tukoragwo tukirwo turute nigetha njanjo cionekane no igwe ni ciringi bilioni 1.6 tutirutite thaa icio guo kwina ciana ciaciarirwo mweri-ini wa Januari na itire ciona njanjo ucio niguo ndu uria wi wakia uguo niguo kuri
Boro wa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa o mũndũ ũmwe witũ Ngai amwekeire. Gũtirĩ mũndũ ũtekeirwo kaũndũ nĩ Ngai. Atĩ we Ngai nĩ ũrũmbũĩtie ibata rĩakwa, nĩ ũgirĩtie njonoke tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mangĩenda kũnjigĩrĩra handũ ha njono harĩ ngĩconokera, nawe Ngai ũgacoka ũkagiria gĩconoko kĩu. Nĩ ũgirĩtie maithori tondũ ngĩũka gwaku gũtirĩ ũndũ itonete ndokĩte ndĩna kĩrĩro gĩa kũgugunyĩkwo nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ mandengeretie. Nĩ ũnjarahũrĩire mĩtheko na mũno makĩria nĩ ũnyanangĩire thũ ciakwa. Thũ cia mũndũ nĩ nyingĩ, andĩko moigaga nĩ nyingĩ o ta njuĩrĩ cia mũtwe waku. Nĩ Ngai ũcihoragĩria na agakũhitha nĩgetha itigakuone. Ngai akĩgũteithia akũhingũre maitho akuonie thũ iria ikoragwo igĩethana nawe o mũthenya o mũthenya o ndagĩka o ndagĩka. Ũngĩmaka mũno tondũ na imwe nĩ aratakuona no korwo nĩo mũranyua nao cai hwaĩ, no Ngai agĩcoka kũgiria thũ icio igwĩke maũndũ ma ngero. Na ithuĩ nĩ tuoka twĩna ngatho nyingĩ mũno kũrĩ Jehova nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe ma magegania atwĩkĩire. Thengiũ gathoni waku nĩ tondũ waigarete abiraitu na kwagĩa ũtheri. Ningĩ tũgatonya wa Mbũgua, man.